Gitagwo Salome Wanjiko, andũ aingĩ manjũĩ Nairobi Skate Girl. Ndanjirie gũ skate hĩndĩ ya COVID tondũ hĩndĩ andũ matiakĩrĩ na ũndũ wa gwĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire kamweke. Rũgano rũrũ rwanjirie na maheni. Tondũ ndacaragĩrwo ngakĩũrio uma kũ ngakĩhenania nyuma gũ skate. So I had to know no mũhaka ingĩamenyire gũ skate nĩgetha mami amenye nĩ mwana wakwa ti kũhenia henagia. Yes. Rĩrĩa ndanjirie gũ skate andũ arĩa mabundithagia matiarĩ professional. Tondũ ndabundithagio nĩ ciana, I think marĩ mĩaka 6. No ndakĩmenya menyire no inde ogĩ skate ya hĩndĩ mbũri ciaumagĩra bara, mbũri cia Maathai na nĩ mũikũrũko ndaikũrũkaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiũĩ bureki ndiũĩ kĩ harĩa mbere hera mũtaro. Rĩrĩa mbũri ciakĩraga ũguo yambindirwo thiĩ hetũke na mbũri ĩmwe ngwe nayo. Kwa majina naitwa Dorothy Muishi. Nilianza kuskate 2018. Watu wanaongeanga wanasema na utakuja oleka na nani? Ati utaoleka na nani? Ama wanasema wanadhani maybe uko na watoto. Na huwa ameachia nani watoto? Amekuja kuskate. Waigaga huyu aragiskate neke? Ni gũthũkia ngake aca. Very very discouraging by the way. Yeah, it was so bad. Tondũ rĩngĩ arafu lack of awareness tondũ andũ gũkwenja mati ũhoro wa skating na mati skating not like ta sport ta mũthako. Icigo andũ acio maigaga ciarĩ nĩ kũgĩa ngwembe. Rĩngĩ ũkagũa ũkainũka wĩna gĩko ũka discourage but all in all nĩ ndendaga ndarĩ na passion biũ. No rĩu ndiamenyaga kĩndũ gĩkĩ harĩa kĩngĩanginyirie. Ũndũ maroka macenjetie biũ tondũ wakoraga aciari aitũ mũmwe witũ akinyie mĩaka 21 hau rũhoro aranji gwĩciria ũrĩa kũhika ũrĩa kwanjia family but now maũndũ nĩ macenjetie tondũ sports hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria kwarĩ na sports ta ici. Ona rĩrĩa twanjire gũ skate andũ aitũ ritũ matioĩ ona marigagwo indo ici nĩ indo iratũ cina magũrũ mationa ũrĩa nginya cietagwo. Nĩ mamakaga mũno ona ngui nĩ ciamakaga nginya citanyaragia bara. Oh, okay. Ngui ciamakaga mũno cituonete bara tondũ ona cio nĩ cionaga gĩkĩ nĩ kĩndũ tũtarĩ tuona. Rĩu cikarigwo karĩ indo ici ũgakora mũtanyaririo nĩ ngui kũu barabara. Ikumire thutha ciothe rathiĩ kiugaga mbu. Atumia makuona bara mekuga atĩa? Wai mũtigĩte gaka. Because una save like kama like niseme hata saisi niko tu na pesa itanifikisha Tao. Kutoka Tao kufika huko kwingine itanisaidia nikiwa na skate nita skate ni save hiyo fare ama kama natumia fare so naweza tumia 50 ni save 50. Unaona? Hii ina save fare mingi sana. Nijikita kwa Thĩgĩ health and safety na nijikita emergency medical technician. No issues kwandĩkĩte? Icio cinyandĩkĩte. Kuma 2020 nginya thaa ici nĩcio cinyandĩkĩte wĩra. Juu ningekuwa nategemea nani? Mimi naweza sema skating ndio inanilipia rent, ndio inanivisha, ndio inanilisha. Ya juu sina job ingine. Rĩu kamũira nyonete wĩra gũkũ ndĩ twathiaga macukuru kuma Monday nginya Friday mũgathi macukuru gũbundithia wakora rĩngĩ nginya kuma thaa 2 nginya thaa 8 warĩki hau ũgathi gwĩ your private lessons iria rĩu ũthiaga kwĩ mũciĩ wa mũndũ gũbundithia ciana ciake ũkarĩkia thikũ and then the next day rĩu weekends ikoragwo cia private lessons ciaku. Watu wanasema hakuna kazi. Kwa hiyo hata nikipata like niseme niko na shule kama 2 naita uko shule kama 2. Hiyo ni kama unaona nitapata maybe kama 4K zangu hapo, nipate watu wengine kama 2. Kila mtu maybe namlipisha 1500 per hour, 1500 per hour. Unaona? Kwa nini? By the end of the week maybe nimetengeneza kama 5K. Kugashuari kama nonemo. Tondũ tarũ ingĩgĩthiĩ ũguo nderethe tondũ ndona mũirĩtu harĩa eka magũrũ ũguo ndarigo rĩu yongĩahũkana kana gũthiĩ atĩa hau nĩho
Rĩu hau no handa bado ngaigua ndĩ na guoya thĩinĩ wa ngoro-inĩ. Ĩni. Ĩyo nĩyo break ti kĩratũ kĩnayo. Rĩu ũhikaga ũguo? Ĩyo nĩyo tũtũmagĩra. Na nĩ kũruta wĩra? Ĩni, biũ. Ona ngari ĩngĩhũra emergency break na niĩ ngahũra. Kwanja gĩtarĩ gũtanyia nĩgetha ĩkũhe momentum ĩyo ya kwamba gũthiĩ. No angĩkorwo nĩ kĩrĩma-inĩ ũrũgama wega gũikũrũkia wega biũ ũgathiĩ wĩ free. Kuo ĩyo ndũtũmagĩra energy ona hanini. Ũkĩenda gũthiĩ speed? Ũkĩenda rĩu gũthiĩ speed nĩ rĩu ũgatindaga kĩratũ kĩu na hinya biũ. Rĩu hau nĩho ngima ĩrokĩra. Ngima ĩyo ũkamĩtũmĩra biũ. Nayo kĩrĩkia gũskate hau ndũrĩ na ngima nda. Ya mambo ya utuogopa juu anadhani like sisi ni watu like hata mtu anadhani wewe unaweza mchapa. Unaona? Juu vile wanatuona wanasema usicheze nao. Ukiari mwĩrĩtu ũrĩa no amenya rĩu ũkorwo wĩna gakari kega hau. Nona. Rĩu ithuĩ no natũthiaga magũrũ rĩu. Wanjikũ ti mũru no aikare gĩthĩga. Toa cai auga ndegũtua. Cai ndauga ndũgũtua. Ta ũkĩrĩithie. Na mĩrĩithĩrie kũrĩa ndĩgĩkorwo ĩ mĩritũ. No gwĩkĩrĩra mahuti. Maĩ makĩrĩ hau. Ti ũrĩa acũcũ magĩraga mahuti na kũu ngurumo. Gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩa bata kũrĩ mũndũ wothe ũikarĩire taranda yake nĩ guoya wa ũrĩa andũ mekuga kana hihi mũndũ wamwĩrire kaũndũ kamegiĩ na akĩaga hinya wa gũthiĩ na mbere nayo kana hihi kũrũmĩrĩra kĩroto gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tigoni kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.